Karibu muthikiriria wakwa guko ni gwa Kikuyu Entertainment Media na ni ngatho ni gukorwo ukionera video shito. Thutha wa Ruth wa Mam uria ni mukurinu gucogotha Kamau Atoria. Kamau Atoria augire ni ihinda riake ria kuruta maundu ma Ruth wa Mam maria ekaga moru na nigetha andu mamenye kuona onake. Kuringana na Kamau Atoria ni akoretwo ategutia kigongona kia Ngai. Kamau Atoria ni amenyithirie andu ithe wa ciana cia Ruth wa Mam iria cia mahatha ni uriku. Na ucio wari muthuri wene kuringana na uria Ruth wa Mam augire. Kamau akiaria augite ati, "Then ushawai ambia your base, the real father wa hao matwins wako ni nani? Ambia watu Evans wa Seegers, ndiye baby daddy. So wacha kudaganya wengine, eti ndiyo baby daddies." Na hau Kamau agikorwa akimenyithia ado ati, "Ithe wa mahatha ma Ruth wa Mam etagwo Evans wa Seegers." Na Kamau agitariria kiria giatumire ucio wa Seegers atige Ruth wa Mam, thutha wa kumuciarithia mahatha, augite ati, "Ruth ate warumire mutumia wa ithe wa mahatha, ukimwiraga aikare amenyete, ate muri atumia eri wa mami, wate wa muthitanga kwa Fida, okire na wife akuonie aguteire ni kumurumira mutumia." Na hau Kamau Atoria agikorwo akimenyithia andu, ate Ruth wa Mam ateirwo ni undu wa kuruma mutumia wa Evans wa Seegers. Na o hau Kamau Atoria ni akinyeirio ndeto, ni aria mari arata a Ruth wa Mam, na mamenyaga muno maundu make na umwe wao ni amumenyithirie uria Ruth arutire nda ya mieri ina ya mudurume umwe wa muteire augite ati Ruth endete ngucanio muno he mudurume wa muigite kasarani na hau thutha wa Equity na ona aigwo aturaga arehaga arume nyumba nie by the way ndamumenyeire hau akiuma agithie TRM mena o mudurume ucio wa muigite agicoka agithukirio ni arata ake yani agicukwa uria eguthithagia ithuki ata irwa rocine na ihu ria mieri ina akiruta ahengecaga arume na mahu ni agicokire agikora muthuri ucio na murata we haria TRM amuhurire bara jaketa uthi akimetaga ciugo njuru. To cut the long story short, hiyo ni jangiri ikomaga nginya na athuri a arata ake. Na hau niho Ruth wa Mam akorirwo akimenyekana ithe wa ciana ciake cia mahatha iria ateraga andu na uria akorirwo akiruta nda ya mieri ina. Na andu ni mamakire muno na magitukanirwo ni uhoro ucio. Ni ngatho ni gukorwo ukionera video cia Kikuyu Entertainment Media.